cigikara thĩ metha-inĩ cikĩkuana wathiĩ gĩthurano gĩtũĩ kĩndũ kĩmwe gũtirĩ mũndũ augire ciama ici ingĩ cikue gũtirĩ mũndũ augire atĩ mũndũ wa kĩama kĩngĩ ndagacagũrwo. You can't start ndũngĩanjia kĩama na kwamba gũkũmithia ciama iria ciĩho na nĩ cia brother ciaku na andũ matirĩ mamenya sister ciaku wanyita nĩ andũ arĩa tũrathiũka na matha rĩu mũthuri ũcio matindaga na matha mathe na kĩama na rĩu tũkona kĩama kĩngĩ Mount Kenya tigo ũguo ona Kalonzo rĩ na Wiper yake nĩ national angĩenda kũrũgamia mũndũ Mount Kenya ndangĩrũgamia kana DAPK so hau waigua ka ideology problem gakwa harĩ karaumĩire rĩ nĩ hau tũtingĩthondeka one party nĩ ngwenda kũmĩta one party dictatorship rĩu nĩguo tũthiaga ũgĩthiĩ kĩama kĩmwe ũkoragwo dictatorship ũthiaga kanua atĩ waingatagwo kĩama ciathĩ ciaku cigathira nĩ no nginya twĩmenyerere mũno kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ he mũthuri wĩtagwo Wangũkũ kona kĩama gĩtagwo TND wamwĩra hinge no tukiuge ti tũgũtigacagũrithia mũndũ no tuuge atĩ kana nĩ gũcagũrithia mũndũ kĩthurano gĩkĩ na hena mũndũ ũgĩkwo kĩama kĩa nyama gĩkĩ no nĩ wona gathĩna gakwa tworaga ciama citũ rĩ hinya ũrĩa twĩtĩaga naguo tarĩu nĩ ndaigua nĩ tũrenda kũingata mũthuri ũyũ gĩtĩ-inĩ tũkamũingata atĩa angĩkorwo tũramba kweheria anyway 7 million tuge rĩu twĩna andũ 7 million voters tũngĩ reduce turnout ya 7 million voters kinya na 20% aya nĩ andũ 1.4 maikara mũciĩ 1.4 mũgĩcagũra president angĩkorwo tofauti ya Raila na Ruto yarĩ kura 200 tũngĩthũkia siasa citũ cia kĩrĩma atĩa na kaũndũ very simple ũraga ciama 30 utigwo na kĩama kĩmwe wate kura milioni 2 why would you want to do that takorwo igũkĩrĩ na mũbango wa gũthondeka coalition no nĩ mũndũ athie coalition na kwĩra ciama ici cikue ndũngĩciĩra ũguo mũndũ ambaga kuga nĩ ndoka na kĩama yakwa ndarugũria nĩ ndĩrenda mũke tũrugũrie ciama ici ingĩ na inyuĩ mũke inyuĩ mũrĩ akũra gũtũkĩra mũke twĩkare thĩ guothe twĩkara thĩ rĩ tucine gĩkĩ gitũ rĩ nĩ kana nĩ kahĩke na hinya no gatengere cicenyu nĩ ngũrũ no gĩkĩ gĩaku gĩkũrũ kĩna kaũndũ gĩkĩ kĩna mbia gĩkĩ kĩna mbunge ũmenye gĩkĩ kĩama kĩrarugũrĩtie na mũmbunge no Jubilee na mbunge 30 DAPK na mbunge 5 ũguo tũrĩkanire tũthondeke coalition ona DP ina seneta ũmwe na mũmbunge ũmwe rĩu rĩ tũthondeke coalition ya ciama icio rĩu no ngĩanjie na kwamba gũcigũtha rĩ hau nĩho mũndũ ta Ngũnjiri ũrarĩ mũndũ waku wa hakuhĩ agũkwĩra twatirathiĩ wega rĩu niĩ ngoragwo kĩama gĩtongoretio nĩ mũthuri wĩtagwo Mũigai wa Kenyatta ndirĩ ndoima na mũthuri ũcio ndeyanjĩra tũrage kĩama gĩakwa kĩama gitũ na ndingĩenda ona niĩ ndingĩtĩkĩra kĩũragwo kwĩna intention ya gũgĩkĩria rĩngĩ atĩ gĩtarĩ ho ũgĩkiuga gũgĩkĩria rĩngĩ atĩa mũndũ wĩtwo Nderitu na twĩkuo twĩna mbunge nĩ mwatunyanire ownership yake kuma kũrĩ aca nĩ Sabina na andũ nĩ maikarire orĩa gĩkĩama kĩrĩ na mũthuri wĩtagwo Uhuru SG nĩ kĩoni akabara kau karĩ ho nĩ twageria kũmake sure tũtienda kũrũa ti wega brothers makĩrũa so Sabina tijari ona watho-inĩ mũtongoria wa kĩama nĩ Uhuru mwenje tiwe wagĩtuirwo whip wa Azimio deputy whip Wanjiru no njiguaga hena Wanjiru nake no whip au kimenya ũrĩa athiĩ